Kamiti ya ithurano na mihaka IEBC ni hete wabici munene wa watho thitango cia muingi ruhonge rwa borithi ya uthuthuria na kamiti ya kuhurana ungumania EACC nginyagia kanaga kiumia turorete makorwo maneanite riboti yao igi uigiriku wa ahurani ya iturwa ngurani mbere ya githurano kinene mweri-ini wa Mworia Nyoni. Ihinda-inĩ rĩu kamiti ya kũrũa na ungumania EACC rungu rwa mũikarĩgĩti wayo Rigathi wa Bukala ni yaneire mĩhang'o ya gũthũrima ũigĩrĩrĩku wa ahũrani a iturwa ngũrani nĩ yambĩrĩirie na roboti ĩgiĩ wagĩrĩru wa gũkorwo marĩ wabici-inĩ cia mũingĩ nĩ kũneanwo kũrĩ IEBC. We want to play our critical role of vetting candidates contesting for various elective positions. We are very grateful to you, my friends, that you have appreciated our predicaments in terms of Chapter 6 and our vetting process. But that notwithstanding, we are doing our part in terms of doing that which we are allowed to do in terms of vetting those people who want to stand for elections. To this end, we have received self-declaration forms from a total of 16,140 aspirants. Na ku kaunti-inĩ ya Embu Gavana Martin Wambora nĩanĩire David Kariuki ta mũnini wake kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa kũhũranĩra ũgavana kaunti-inĩ ĩyo. Oho Wambora no anĩire Josiah Thiriko ta speaker wa bunge ya kaunti ĩno angĩiyũkia ũhotani gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana. Wambora augĩte ikinya rĩrĩ nĩ rĩgũteithĩrĩria harĩ kũrehe ũrũmwe kũrĩ aikari a Mbeere na Embu. Tarehe 8 tuchague wale watu wanaelewa na mambo ya maendeleo, au sivyo? Na tukihugukira uteti kamba-inĩ ateti arĩa mamũkĩte kĩama kĩa Wiper nĩ manĩrĩire kũnyita Jubilee mbaru. Matongoretio nĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩa Mũingi ya Gatagatĩ Joe Mutambo maugĩte aikari a gĩcigo gĩkĩ nĩ manogetio nĩ gũkorwo mwaho-inĩ wa ũregani. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.